Ona thutha wa thirikari kuhetukira ministry ya maria maturigiceirie kugathika mikana ya wendia kana uthondeki wa maratathi ma minyore guku bururi-ini, ungihungura thoko-ini itiganite ni ugucemania na onjoria amwe makiohera aguri indo ciao na maratathi maya. Na nikio maabitha a NEMA guku Kirinyaga matabanitie mungururio wa kuhitana na onjoria aya niguo gutigirira watho wa kwaga kumahuthira ni wakinyanirio. No andu ni makoretwo magithii na mbere na kumahuthira, ni mukuona it is very much evident me haha thi. Ino ni thoko ya Kagumo uria tukoretwo tukiheana all warnings na ni maregete kuigua biu, so amuga riu no nginya tuoe ikinya ria watho na ikinya inene nigetha uhoro uyu tuunine for once and for all. Onjoria ana nio maikitio ngono na maratathi ma minyore ngunia 3 makanyitwo, na ekwirwo acio matanyitwo gukinywo igoti-ini umuthi guku maabitha acio makiuga ati no meguthii na mbere na mungururi uyu. Uyu ni watho wahitukirio ni gazette notice na gakorwo implemented, so we cannot allow us to drill us back tucoke haria tumire riu tucoke tugutwika step 1. And also the manyito, they are going to be aligned in court and they are going to be prosecuted. Onjoria aya kuratuika mohaga maratathi maya na ngathiti nigetha matikamenyeke. Afitha wa mungururio Mwangi Muchwe akiongerera kuga ati ruhonge ruru rukoretwo rukiheana mikana ya kuhuthira maratathi maya, undu uria uroneka kwaga kurumirirwo. We are yet to establish the supplier. No tuguthi na bena kuhuthira intelligence itu na supplier, we are going to bring him to records. Amwe a onjoria aria mahuthagira maratathi maya ni hamwe na endia a miraa. Twanyita miraa vendors and mama mbogas na andu basically endia a thoko ino ya Kagumo. Ekwirwo aya matwaritwo ceceni-ini ya borithi ya Kagumo kuria matanyitwo gukinywo igoti-ini na thitango ya gukorwo na kuhuthira maratathi maya mugaru na watho. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Kĩama Kariuki.